Asante sana. Tukiri gucokereria na ni ngatho. Ndumirire atumwo ya macaka ya kuri nyumba na family ya Kenneth Matiba. President akaiga ati ni muo ni kionereria kia nginya andu ingi muno o nginya we mwene. Na nturakiugo na ithwe ta tafarira ya kuifanga na muno muno Kameme TV. Origi tugakituma ndumiriri citu cia macaka. Na tugithie na mbere wa munga wakorwa atwira ati athuri riu. Drake miaka ni othe tonda je kuona agima ki defend hi ni nyino no riri ajiria gucamana muthuri akuite karatathi uguo ke na kiria riu aige aigere aigere ka tuga 90% ni matiga abia mesi ona ige matitigaga tondu cio ni cio bara iria horagirwo thimu one gerwo undu wa mamu wa mungora twira ati ha wikara na ugiri yes. Ona ugi urahuthika atia gutigwo tari na iria ria mwana na mwana ni munini ona taru ugwo hari angi majiraga ni mamu darutirwo children's home ni ndiri aciari njoi no mundu uyo ni akinyete handu riu akantikira advantage ndatigaga kindu na riria ni etworanagia to ndarutaga wira ni ndia mutesaga ona njira ndari mbeca ona ni ndamutumagira mbeca kwanza kiu ni kiundu kiuru muno kuri aria mareharirya na ni njoi ona bishobu ni ekunga kiundu kiu ati muiretu wikirage mbeca thimuini ugatumira mundurume mbeca ni meguthaya uramuge uramwonia mundu ucio akomage nginya tha ithatu naga gukoma nginya tha ithatu mbeca ciake iri koragwo na wira mihango igie maguru igie mihango uri etagirira mucaro heyanwo mwiki ondu mbeca ni igeire maguru urerwo o ndiri uturaga na ndiri rukugwo uru uyu wa ukienda mundu abo menye kana mundu uyu ni mundu responsible kinya kirikano ni githuire mundu utetikagira kurugama andu ake na riu anake itu to niguo magithi makitika kuruta bicho mutoni atuthomagira madiko thini wa Timotheo wabere ithano na kamuraini kainyanya kuigaga mundu uria utahotaga kuhe andu ake irio na makiria andu a nyumba yake ni areganite na witikio akiritwo ni mundu uria utari wetikia na riria akirikanirwo gitarugurirwo gia tene muno muno ngirora kiugaga akiritwo ni mundu murogi tondu mundu murogi etagia nguku gukwe kabutu manyoya ukaneyo mathagu mawe ukaige nyumba kana uture wiyoete ngingo kana njohero agatigwo na nyama maria na andu ake no ngirora mundu murogi ungiwe murogi akoragwe munoru mundu mugu akoragwe munoru ungicemania na ciana ciake ikoragwo cii noru yes tondu agwitia mburi ya mwiri umwe uthie kindu kingi we uguthie na mai ma mburi na uthie na tuguya turi ukubuta butirwo we atigwo na rua endie rua yes acoke o enyama thinjire andu ake maria mahune uguo mundu uyu tetikagira kurora andu a nyumba yake andu a nyumba yaku ni ariku ti aria muno mucianeirwo nao ni mutumia waku na ciana ciaku niguo riu kuguo no nginya mwiretu uguo tukwiragwo ni bishobu uthire haha akiri ciaku uciuthire ona mundu ni ikagio kigeranio-ini ni ikagio kigeranio-ini mutare murahikania especially mundu wa mwena uria ungi aria yani matakoragwo metikitie tondu aida aingi metikitie ni ithwe ni tumarutaga na tukamuthomera na ngenda kumenyania ta ndi mutungatiri ehotete nginya tondu mundu urathia karia gakimaga kuburi mukawa mundu ucio tetikagira kugura mutu arugage gwake mundu wa guthie kugura kimaga kuburi mundu ucio nangire mutumia nyumba ndangimwi ya kumwikira mathabu muno ekumwikira mathabu maingi muno magana meri marirago ni ma wiki rĩu rĩ niĩ ngwendaga gũtetera arũme hanini njuge nĩ mũtino mũnene mũno angĩkorwo kwĩ mũndũrũme mũndũrũme wĩĩtaga mũndũrũme ũtekũhe andũ ake irio makahũna na agacoka akamahe gĩthomo gĩa kũigana agacoka agacora ũrĩa marĩ makũgĩa na nyũmba ya gũkomaga na agacoka akamatwara thibitarĩ rĩrĩa marĩ arwaru
na rege na rege ona ninye da kugera riri. Mm. Kuria wega. Mm-hmm. Uikara wega. Mm-hmm. Na afya njega. Mm-hmm. Ya hare ha kugiririria. Hena bata gucinda gutwara na thibitari. Na nikio githuku kiuga prevention is better than cure. Kaba kurigiriria handu ha kuhonia. Ogu arume mwiukiririe mwaigu ria muraguthwo. Mm. Turokire turatathi twega muno twa gukuaga kanyama na mathoroko na gukuaga. Ni twega muno. Na ni na ni roho nduraga na matunda mugatwarira atumia nyi. Kana conoke ni gukua indo icio. Niguo ni uramera wega ndagitari. Na ndiona message cigithie hari uguo ukiuri andu ni marenda wari uhoro wa riri wa gutarathiku. Na ndina twagi uhoro wa gutarathiku twagi muthuri na mutumia. Eh no nginya. Ai ni twingi muno njuriti oro wa gutarathiku ngarigu atiri muiretu ri thikwa menya gutara ni tondu wa riri kiria kiratuma ri ni tondu tariu ona shuri icio rona ri ona ni nyitanu na kingi kia mundu uthiite na ringi ni muiretu yes kanona ona drakinyete kugimara no ni aratheciro cindano cina guku miuthaini ono mwene aramigweta ici cia miutha uciitaga ati ndagitari nor planting cia implant cia kiragwo na guku cia miaka 5 na nikorete ona na ha niguria bishop na julie wa munga tafadhali marue nacio muno tondu indo icio ni irathukia atumia itu no na mutumia urauga atiriri ni arutire yake nigetha agie twana tiga riu twana ona period ni ciorire ya Lugithomo kiu ri nikio gya kwivanga ukwivanga na njira iriku kiri muiretu urauga atiriri erwo uri ekwivanga ekwivanga na gutaraga riri itumbire ya mundu rikaraga thiku 13 rikagimara thiku 10 kana ri niguo rirekagio na no itumbire na kinya kurekio ginya ri angu ku ginya ri anyoka igiaga waswasi Eroga roga ga ginya mucie mugima gukamenyeka guku gwitumbire njira. Ona ngombe ya itumbire ya ngombe rierua. Eroga roga hakuiroge kiugo. No kaigwe ne anirie ni muteire toro. Ona itumbire iritu ri na atumia ri. Rikuragwo atia? Oguo. Na ungigeria ungitarira we witarire thikuku. Na thiku ya mbere ri thiku ya mbere ni iria mundu ambiriria kuona ageni ake iyo niyo day 1 tiriri arikia ndiria anjia kuona muthenya uria wona itata ria mbere ri ageni riu gutara thiku 13 itubini ri agimara thiku ya 10 na kana ri rikaruga kuu nikuo kwivanga yes na ha kabere ri ha honguo riu kabere gakuma thiku iyo data ya mbere ya itata ria mbere ri kinya haha ria rikia gukura na kwirua na by the way ona muiritu ni aiguaga otoguo ngombe iguaga otoguo guku ikengetaga ona mundu ni aiguaga na mwiri ucio wakwa umuthi we na urugari ena karugari keho niku guo ri mukamenya uguo no kamenya hau gatagatini kau ri ona ni gukoro na kamururu manabia jawo otoguo indo icio ngiciikaga yes kamururu kautaseka akoro ni mwana urenda we wathire ugithecwo cindano na we muciari urathi guthecithia mwari guo cindano rigi na rigi ni wagatagati ka miaka 13 nginya 18 uramuthecithia tondu rigi na rigi ukiri wa hari agitike ambere gya kanitha ndukwenda ohenda wa murivasi utumia wake wo Toko hada. Wamweka rivas. Kinyakiri. Kinyakiri ni siya soka rivas. Kinya utumia wake jira siya ke ni siya sekeha. Ovari siya ke ni siya nyihanyiha. Ona kure iria rikoima. Niguwa tuika affected. Fallopian tube ni siya tuika affected. Ni abiriria kugea na kidu tuitaka ovarian cysts. Tigai nida mudaitha muno. Uthecithia twana macindano ati nigetha gatigagucionore rumirirai atungatiri rumirirai ungai itikirai ati ugima wa mwiri ucio na nikunjuritie ina kuo kuona giko thima nitugiuka nitugoka hu discharges ha discharge rumirirai juragia tiriri yo ngobe ri ithecagwo cindano iriku na
ciaragua rea gire, via siagina taineri, na joguri, na gainemu egamono. Todo iritare jagari. Tanyo kaidia si dumuri. Na si bari. Tihago matube maingi. Iwoke ni naboroli. Onanyo kaisho si dumuri. Tihago matuda matube maingi negai. Niri diusagiruo. We ureda kuruta gai. Mahitia neki. Leke. We bage na ugai we theini na tutige gutheciria ciana macindano ni ukumuthukia aria ngi kuruta ciana da tariu ni kimera kiu tondu aria othe magiire na kesha hindi ya dithemba hindi ya kuhia mwaka magika maundu magika riu ni hindi ni aragire period mieri igana itatu kiruma riu ni nyina na ithe na boyfriend na mwiritu we mwenyewe me mihangoine ya gucaria uria ndewe kurutwo ugagacaria kau uga gwakwa gakurihia ngiri magana mana ugacoka gucoka gucokia mbeki ucoka kuona kangi tondu kare kare kaheane ni ngai he mutangigithomai na mwibange na mututhikiririe na nokio ndirathii na mbere kuga atiriri uhoro uyu wa kwibanga muthoni ni mwega ucokio no ucokio na hinya muinge muno na mathomithio muno no cio renda kumenya amenye wona ona na muthuriwe kumathi kwa 12 kinya thiku ya 15 hau neho unsafe na hau kiragwo ne unsafe we no neho mwana akionaga kumandu ko ya mbere kinya 15 thiku ya mbere ya kinya thiku 13 itumbereu nire aruga ha kapere ha hoguo ri ndagiragire nda gucia kuma hau niko ika 13 na 15 no henda ya 15 na 16 ri itumbio na rio kururi mahori ni rikuire yes nitere au ndagitari gucia ni hafata muno njoe ha oya waka bebe tv hello iya ya nitwa kuiga muno hello waka bebe hello hello kameme yes my brother we kuna weta gwatia Wee, Dubai. Kiai. Kwa wapi ya? Ni kwa wapu noe Naivasha. Naivasha kwa noe kira adimokia burai. Eh. Na toka shokie kato ni udole mtu kwa njie ki hau zeli ye. Sante sana. Ehe. Weo tiki ai ole ya omu wa Naivasha karagita. Akere kuwa nane kuwa wega nane shabi kiwi ito mnene. Kwa kukuli ataramu esho aitu hau zeli ye sana. Eh. Na toka shokie kato muna. Na yoni odole ya kwa da kori ya mozali litore. Oli ya kiai wito. Ni ukora karegi mwende tumemobaka muno odo ate mudiruchu odega kakuma hakuwe na mwiretu owe adeoka kine okaigwa mkwa ine okaigwa mudiruchu ya kemera niyo gambile na nganja niyo wadidia na nganja mwende ya nakake padorele hii mwendo ni mto eee ale tige mwiretu ule daga kuhi yote kwa unemobaka ogere ni ado asya kumerate no mwaka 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 nekana ni mwaka kana timobaka na ugi nyamari na mwodo oria oge meyeva mwotorele vina abere mwogitara mwodo toshio kia mwodo nito gaji mwono ni kia yore aiki mwono kia yoro wako yoka nano tukua aliri ya haa asanti sana waka meme halo sorry yo kwa hiru watia weko watia na uro sinamo njire wawaya kumana iku kumadhe kamo njire kumadheka thank you muno munyire ni kwenda kwibanga uhoro ukihana atia lokire na uru guko na mbura ehe reke yure ni kirathimo geithiria ndagitari hau ndageithika munyire witu nawe wagwitu geithia wa geithiria wa muka hau na ni ndageithika muno munyire ina pasta nake ndagagitigwo nake ho bishafu ndi mwega muno jambe ngwire atiriri wa muthoni witu ndagitari ni wagwituka ni wako uri akwanyu ona tuthoma kanithe mwanake haya yona to eh demo kristiano woma eh ehe ile uri ehe kwefanga niona niguo daiga na ndagitari atiriri mhm gutiri undu mwega to turefanga kafatu ifangite eh na ndirai kwira reke ngwire mutho ni witu niguo munyire Mutu tide kieto ya muno vinyo tukaiwa goro fitu hiyo njela. Enu wame ya mwode ni cocktail. Kiulia hiyo dhe kiko wakatu wa shokia. Aya, niye dhenda kuulia siriri. Yes. Etuwa nete, hili kukonasi ya rigiri. Ehe. Odo akenda kudhiyo wikenia. Hii.
Hello. Yes, my brother, weko. Madare. Madare Radio 4. Witagwo atia? Ni njitagwo Joseph Kigotho. Kigotho. Karibu sana guku ni gwakameme tafarira ya kwibangana ni njuwe ati ni uratunyita wega. Ndiramunyita wega fio. Asante. Nanga kena muno ni ugwo tafaga. Thank you muno. Urona uhoro uyu hana atia kana kiuria kihana atia? Eu kiuria giakwa kana uhoro uyu support ye. Mhm. Wa bere nyabe geithie mutuka teri Bishop. Nda geithe ka. Nagenagia muno. Na muga. Thank you. Namugeithia muno inyothe. Riu kiuria giakwa kana uhoro uria ingienda muno tuko tukiwaria mioyo. Mhm. Ni uhoro wigie uhoro uyu wa andu gukorwo makiendana ii. No nyende tutarĩrio wega biũ. Andũ maambĩrĩria kwendana mũndũ angĩmenya mũndũ ũrĩa mwagĩrĩire na njĩra ĩrĩkũ. Nĩguo. Na hau hangĩ nĩ haha ha airĩtu haha ũguo mahũthĩra ndawa ici cia family planning. Mũndũ atakinyĩte handũ ha gwĩka atĩ rĩu tũngĩhota atĩ kũmateithia nĩgetha mahote gũkorwo magĩkinyanĩra gĩkĩro kĩrĩa gĩa gũkorwo e mũtumia eterere nginya ihinda rĩake hihi rĩa gũkorwo e mũtumia nĩgetha tũhote kũmateithia tũngĩmateithia atĩa. Nĩma thengi mũno Joseph witũ na ũyũ tũgeithanĩria kũu Mathare na nĩ twakena ciũria ciaku nĩ cia goro mũno. Aya njoere wa mũico nĩgetha tũkĩcokererie gwakameme halo. Yes, my brother, weko na wetagwo atia? Wetagwo George Dena Ibachai. Nidake na tafarira yanyu. Thank you, muno. Nitando nimuragire kuteithia andu aitu. Asante sana. Nigetha mici itu ikirugame. Akiriguo. Na ni mici yarugama ona bururi ukirugama. Ona niguo. Na nidake na ni Bishop na ndagĩtarĩ nĩ tondũ nĩ maruta wĩra mwega mwĩ hapa. Nĩguo. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ kĩrĩa nĩ airĩtu aitũ makĩre ũkĩrũgama na njĩra njega ona me kanitha-inĩ. Nĩguo. Nĩ tondũ mangĩikara wega me kanitha-inĩ mũtũme nĩ gũkorwo ũrĩ mwega. Nĩguo. Na tondũ nĩ ũkorwo twĩna mathĩna maingĩ ma mĩĩrĩ. Rĩu nĩ tũranindi tũgĩikare wega nĩgetha tũgĩikare nginya tũkĩhokete Ngai. Na tũgĩe na mĩciĩ mĩega. Tũgĩe na mĩciĩ mĩega. Thengi mũno Naivasha nĩ tũmwendete. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtwarana na ithuĩ ndũgakiume mĩtambo-inĩ tũgĩcokia ciũria icio. Thengi mũno. Reke tũcokererie. Ngwĩciria andũ aitũ nĩ makenete ingĩ mũno mũrakĩigua kwĩbanga nĩ ĩragĩteithia andũ. Nĩguo. Ndagĩtarĩ tũkĩrĩkĩria hau ha ndukũ waiga atĩ kuma ndukũ ya mbere nginya 13. Na ya mbere nĩ rĩrĩa ambĩrĩria kuona ageni. Anjia kuona ageni. Kuguo thikũ ici nĩ njega icio nĩcio tukaga tondũ itumbĩrĩtikĩrĩrĩre rua rĩ gũtirĩ mwana na matikwĩhĩngĩca nĩ cia gĩkeno wona akuhĩrĩria ndukũ ya 13 amenye nĩ aingĩra danger zone ya kũhanda angĩkorwo kũhanda nĩ danger na hau nĩ ndwaga naho ndaugaga harĩa Bishop egũkĩire rĩ ũngĩhota kũheo nĩ Ngai na niĩ ndĩmwĩtĩkĩtie mũno atĩ niĩ njũĩ ona ciana ona ingĩtuĩka inyanya Ngai ma nĩ aciroraga nĩ cia Ngai niĩ ũguo kwĩragwo ũkaigua atĩ wagĩa twĩrĩ kana kamwe nĩguo gũtonga nĩ ndeganaga naguo ngoraga andũ ena kamwe
no ena ngui ithano ainukagiria mahindi na nyama na irugagirwo wegai na irugagirwo wega taki arare moni arare moni guciara kangiga gatatu a arerage ngui na ige woshimani na ige kihigo kinene na ndige kibau kya umbwa kari na mundu akurugira ngui na mundu akurugira ngui no ndarahota kurera ki kana na dikohoya uru ri agacokaga kana kamwe kana gakeri ri akaigira ndawa ine cia kurebia iyo ni topic ya muthenyo ngi iwe aciragia ni egutonga ni undu wakwa gatwana ri ni athinira hau akora ni hindi gwathuka makiria kogo ni ngienda turumirire tumenyerere muno dawa dawa icio twareheirwo ni athungu na by the way dawa ici cia family ri ona itikinyetie miaka 60 kuma riria ciarehirwo na nyingi cia cio kwao itinyuagwo matuitagira guku cituthukie tondu wariri athungu acio mekaga uguo ri tariu ni metigirite China muno na nui metigagira China niki ni guciara na muno kuguo Africa ri ina 1.2 billion people igedwo ikuruke nigetha dikana kinyirire economically gutuika threat kwi kuri na kura gwa thungu tamenyerera yi na ugekaga mathabu gwi no kamenyaga onawe wa kamwe onawe wa tutano ri tuyo tuheage irio ni ngai niguo niguo ngwiciria ni magitaririo agucia uti mundu gwithie thiko ya 13 akihingisha akone kuhingisha akone kuhingisha ni turori ucio uria nyingi muno ikuhaniririe bishop na tondu ukiaria wi mwena wa thuri nigetha matigakigwe na utatu mahurire muno haria tugire matinukagia kindu ri uhoro wa responsibility ya thuri ukiaria tondu ni njuu ukiaria wi mutungateri wao na wi muthuri ugikoretwo wi kihiko ini ihinda inere wi na ugi muingi wa gukira thuri atumia nao ri ugicokio kiu ri mutumia ona muthuri wake ndari na kindu gia kwena ni mafiu gwakinya thinacara na muthuri ndanatiga kindu ri ni akugeikara uguo ageterere andu makirarire letwa rere kwe bangari ni ria bata muno hari micie tondu muthuri wothe ni amenyaga mweri umwe onaga mbeca cigana kane nyingi kane nini na riria mundu amenya ati nyonaga mbeca cigana ona ri enda kubanga muturire wake na mbeca icio onaga na kera mutumia wake tondu okay ni tukiri thina umwe wa kuhota kwira mutumia wonaga cigana leo no koro umurutagira muhuko no kamwe ndogetie ngicitiu magamitine muri gukwenda gutwarwo muri gukwenda gutwarwo muri gukwenda gutwarwo na ma niguo na no akigwa thuri no makihinyagiririo mutumia agia kana gaga komio ki gatagate ndo gaga komio gatagate no we muthuri wa komere kana ta utuko leo kana ge gwikwa te bishop ona gwatu ka u de by the ni to gukaga ho e gwikwa te to kiria ni meda ga do maikare the ma ngai ni aratu heire kana na kana ga kana ga itu ithuwe ri tutikare ka kaigire gatagate ka wendo witu mutumia ni akeya gothi ku cia kuhona ai ni ge to ni aragire kana ai no ni gutingituika to ni aragire kana ni igania na atumia kaingi mari kugia kana no mahehe mwiri makoro matire ndo ndungi na mundu leo makiga kana hatari kio ki siraha wathi guka nini kanaga yoko hinya mwana we tole da kamera mwana leo mudhe hoyo aga ge diwe ra nyar mura ka ado malika mo niki kira tumo mudhe mudhe ni mo rugo kumbe ni kana kaigiru aha na kiria mundu ikaga ni mundu me ambagiria kumena kana kau akonaga aka ni kothire ona no mutigire ndai kaigiru kaigwa karira ukamwira na ki dorora na ki kaina ka jirama na ki kira karedia no ni gokire kuingirira rafi ene liko gu muthuri ni gwenda kuga ti athuri othe mahana uguo turaigua no ni kuri kiwango kinene percentage ya athuri ya thiku ici aingi akisaza wona gatumia no mbeca marenda gatumia na itangi mutumia kwenda guthimirwo na athuri macithi macamani na hujia ni meranaga we ndugatige mbeca nyingi mucii watiga mbeca nyingi mucii gugwikwo no riu mundu ekwenda aikare thi na mutumia wake nigetha athondeke mucii mwega maiguithanirie tondu guku mucii witu twina mbeca cigana ona ri tungiria nyama maita maigana tungigura nguo ciaku ri tungigura ciakwa ri na andu marega gwika management no nginya murwe tondu riu thiku ici mucii ni management haya mutumia angikorwo nake ni araruta wira no nginya andu mamenye ati mangiaga kwaria uhoro wa mbeca ciake tene kuri athuri meraga mundu re musara ni muti heiro irira
agekira muhuko riu ningi riu agetagi kuma muhuko management yo ndingithia hanene management yake riu tondu airitu ne athomu atumia ne mathomete athuri ne athomu wa mundu ne arona mbeca ciake riu no andu maikarire thi mera ne atiri ne tubangei mucie witu kisha ni tukumihe mbeca cigana nyumba ino turaikara irahirwo cigana ni mbeca cigana cietigara matigari nigetha mutumia atige kunegena no nginya gwikwo guo to mutumia igo ciothe ungimuhitha mbeca ugathi na igo ti baf kanoko ha mbeca na kamunyore ona ni wega turathirire ndiwe turiraga naki tucio agwo na kamunyore ni wona etha mbeca cigithuka ri to gutiri tumenyore ndiramenya ciroho naki ungituika ni urihithaga mbeca no nginya mutumia waku igwe ni aria kiugo ukacoka ku ati wauga atia ni ate wanugu na wauga no aranegena tondu nyumba yakwa ndiri open ko wathuri ni getha tutige kuingirirwo ri leke ituikare na muci uguthomeka muturire uguthomeka leke mutumia amenye we na kamugunda handu we na kaproti tirire wakua wona mutumia arero ni andu nginya toi ni muthe ni ave kwirite hari kaproti ni atigeti mutumia kauga kaproti kariku keguna gene kali ditikani wona ni uchu mutumia una tita wake daranyita daramenya kindu giake muthuri atuire ahithite na kindu kiu gia kuhitha atumia maundu ti ati ni hinde kianjiriria kiambiriria tene na watumia ingi ma device ungiona muthuri waku ni arathomeka ndugatiki advantage ati umutese tondu ni aragithomeka mbeca ciothe ona ni aroka akwira mbeca ni ciaingira twaingiria mbeca umuthi I mutumia angigura twahitho riu hau ni hohoru mutumia akakorwo na tugombe twake kundu gicagi agakorwo na kauti ona ari njiguaga uthiaga agetia karatathi gaka gakurora balance ta ne mbeca ciakwa ni cigana andikirwo agakameria agatanuka agatua muno kuria karatathi gaka kafe e tondu ni akuona ta agaikia kambeagi-ini gakahitia kauma muthuri muri ni kegeke na kuri atumia makuraga buroti agaka na muthuri ndamenye Ndeto yo cio cikora go cire mbego cia kuhanda uria mukahitania. To muthenya uria muthuri akamenya akauga nyumba yo ti yake. Ona ndamiyoi. Riria mutumia nake akamenya ni hari kanya mugakagwo. Ukonaga afurite uria tukuiguaga. Arakarite uguo nyumba. Anunite. Gwita kuhingana. Ahinganite uguo. Yes. Nginya ugathi kumuhoerithia kanitha-ini ahinguke. No ndangihinguka tondu ni hari kiria giatumiria ahingane. Ugo nigo ba uno bahana. Kyoria kyoria wa munga ni mwiroreria roria atiriri. Airetu aitu nao matarwo uhoro wa guikara wega kanitha-ini. No uhoro wa mitugo miega. Ni tondu ona kyoria kiria kyoria ni bishop uhoro wa airetu nao kuhuthira indo ici na ni mwiretu mwana ni athecithio cindano. Na no nyende waria hau tondu no urakirira tuiretu. Niguo. Riu ni gukubatara ni airetu menyitie. Ende gweciria ni hari hindi twaririe uhoro ucio wa muiretu kwinyitia tondu muiretu kwinyitia kuma tene ni kumuteithagia ona ni aturaga kiko-ini giake ena riri muingi ona muthuri wake moyaga gitio tondu amukorire e muiretu uteitagite tondu muiretu urerora ri na urehe gitio ri ndikuona uria ngikora ndagitari amwire amuhe dawa cia kwirigiriria kana muonie gutarathiku apana akoragwo akimenya nie mwiri wakwa ni ndiugitirite niho twaregire roho uria wetagwo wa ciirunde na kairetu kangioneka ndeke na mutabatabo tondu wa motaro na riu tondu irira iria tukugacia cio ni ciagithirire ha niho turonera kirira riu kairetu ke handu ni gathikiririe tuiretu tu kangiretu kareke na mutabatabo tondu ni tuonekaga especially inda riu turerwo ni ndagitari kamutabatabo kou konekaga hindi ona kairetu kaigua ge kanoru ona ge kanoru ona gatari kanoru kaiguaga ge kanoru gathi kuiyuria gathie kuguta ge kanoru tondu keno rugari uragatindika ni karagirio gakerwo gatige mwangango ta ngukwikurekia na gatigatuike ciirunde tondu muiretu atuika ciirunde athukagia nguma yake athukagia nguma yake mwanake wake ndari hindi akamwihoka
ona ndiri hindi agakorwo ena aria na nio arakora atiriri tondu muiretu uyu ndanakorwo muiretu ni mwanake wa kumuhikia ri ona atarake mwihoka atiriri ona tiguthakara atikora tumatindia gituirio ni uri arakorirwo uragiria ehokwo mwanake akona uyu oria ndamuoire agaragaria ri ahota kuma nyumba agatuike garagaria ndimukorage nyumba ri ogaragaria agakeigwa ena insecurity koguo kairetu ni kenyitie no horo cio wa gwiciria ati uria ungihuthira dawa twatuire turia iretu ndiraigwa ndiramenya mungena ni araigwa twatuire turia iretu haya ikwirire twa mugaithia muno mungena umuthe ni kugete ni kunde ni andeire ni muthuri wa mwanya muno na ni muthuri wa bata muno ni aderete miaka mirongo mingi na ni turagicokeria ngai ngatho twaturaga twiragwo kairetu winyitie tiga gutuika mukawangi urio nu mukawangi urio nu ni kauka kangangi igacirunde igacirunde gatakindagiria tondu gathie gwako no mwerero o mwerero no kairetu kangihika ge kairetu ke gagateitangite onathie wira kundu kuraihu muthuri we akoragwo ona ngoro ya kumwihoka ona riria ngicererwo hwaini gutire bare ngionekana tondu muthuri we ni amwitikitie no riu ukoragirira mararua ona ringi maruiro kindu hatari gatuikire karia na andu na kuno tondu gatie okekire gatihota kwihokeka ni muthuri wako koguo ningienda kwaririria tuiritu twakwa turia turakura turia turakurira kanithaini turia turakurira na kuma turaini njuge atiriri ona bata uria munene muno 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 ri mutungatiri ni akuhoyagira tondu ndireriria andu nduhoyagirwo gakumithio rugari ugathira tondu gikumithio rugari uthire riu ningi ni thina ungi ni ugwikua ningi meciria maku meciria maku ni moja urugari ucio riria we mwiri ni utuma meciria maku makorwo me mega riu koguo ri tondu gikumithirio rugari ugikue ri riu ukanyumba-ini ya ngai kindu kiria mutungatiri ahoyagira mundu ni kwinyitia no kenyitia no karugama wega no gaikara wega na gitio giaku no gakoragwo ati ona wathie gwaku muthuri waku ni arakuona wi mundu wa bata na kirorerwa kia muiritu na kiuria ta kiu tukuragia ati muthuri araigwe ena guoya insecurity ati ndukoime uthiite riu ta riu kebasi ati iguage ena guoya wahiga station itha ithano agutaragire ndagika irio kinyaga nyumba nigetha ndukahingicanie ndagika icio na mberembere ambe ati akurehe nigetha one oninaga ndagika cigana gukinya kuria muraikara ni we uru muno no undu tu wakwa ukorwo mundu wihokana koguo rekei twinyitie tuiritu twakwa na twihande na ndungiaga mundu ati tondu wakwa gukorwo ati nae mundu ngingithie kurikia na ningukuongerera ngukuongerera ki haha nigetha ucoke riu kiugia tuiritu cio nigutinia kairitu karaiga umuthi nika miaka 24 na nikahete nginya maritwa mako na namba ciaku tondu ke desperate few ati nigakoretwo kena mwanake ta mieri iganona na ni thia gwake nyumba gucera no ndarie kondu na riu riu kiuria kiria ro na ndi mwihokete muno no umuthi thire nyumba gwake riu giki ni kia urathoni hanini ati mwanake ucio ahuthira ciara kuhutia private parts yake na ni iguire ruo muno mwiritu ucio na arira muno no amuria ati njikire uguo nikiri aiga ni magerio niki undu giukire riu ri kiu ni gitumigia kairitu kau gatige mwanake ucio tondu aiga ndeithia itonda igwa ndame na thuri o rimwe ndukuma menoro rimwe tondu urona we ri niwe wamuonirie kumucera niwe witwarire we witwarire nake we ukuthira cia na ni uramenya ucio mutisiaranirwo nake na tuwa muhirga wanyu na we woye wa maguru wathie kwi mundu ucio we niwe mwagirire ni kwimbure muno ohere na wira ngai ya kuiguire tha kamene athuri na ndukae kumena athuri ona mwanake ucio muria ngikarita nake na ni uroiga wega ndaria kuhutagia no uri urahitukaga tari uri urahitukite muthenyo ngi ugithie kumugirira mairi we ni uri muingiririe magerio-ini na nikio tugaga atiriri muiretu angikorwo ni egugithie na no muhakaga gicere ri na taru riu matu kwaga ni magitwikire digital muno ngwiciria ona ni ukuigwa muiretu ni atindire kuu riu riu tugaga atiriri angikorwo no nginya ugithie na tutianaga rutha riu muno ri ndutige guthie wiki
tondu mundu ucio ndire kuhuta hutia muriri muriri aguita ese na tutiwe buthio na magicera muthie na kuthini ati kaundu ngwenda gukwira ni gakindu kerwo muthenya ucio wakinya tiga kwineana we umiri okwanyu oka weneana na ndirakwira ogwa ati nigetha ukirire muno kana ukione riu ningita ugithukire muno no ni ngwenda wone mau ni mahitia maguthie na muiretu ungierute nawe maguthie gukora mwanake ona to ucio wiki twana teria mohiki abishabu ni oyo ugwa tondu muiretu magithie monana na kwage itura ati ni muonanire twake muohithania akikingi na ni muohithanirie niu no kuhenania tungihenania kigongona-ini na ithuĩ tutikunyitanira wira wa kigongona kuga ati nie ndũire ũguo na nimukumagiria mahikanie rĩu no mathire maikaranie to maya garutha ni maguthie guikara mahikanie ũyũ ni mũthuri na mũtumia ni ũyũ ni mũthuri na mũtumia rĩu mwanake erigĩte mũirĩtu ũngĩerigĩte guthie agathiĩ gũcera agacoka akĩrwo na matigarĩtie wiki igĩrĩ kũhikania akĩrwo ũkahe kaũndũ very urgent ndĩrenda gũkwĩra magathiĩ makaria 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 ndeka itigarĩte ta ithano ũguo akĩmwĩra atĩ nĩtũkĩrĩkie tũinũke akambĩrĩria kuga rĩu ngwĩka atĩa hoera ngoma ĩno yehere hoera caitani ĩno ĩhotwo reke ngwĩre ngoma ingĩ o ngoma nĩ ĩrĩ mũkũmbĩre ngoma ya nda ĩkũmagwo na irio ngoma ya mwĩrĩ ĩkũmathagio na mwĩrĩ o ũrĩkũ o mwĩrĩ ũcio rĩu kwoguo rĩ gũthiĩ gũkũmithagia ngoma itangĩkũmĩkana rĩtwa rĩa mwathani rĩ tiga gũthiĩ gwetherera atĩ kũrĩa ũngĩrutithia mwathani wĩra na mũndũ ũngĩ nĩ erĩgĩte kuga atĩ caitani nĩ arũgamĩte mũrango-inĩ wa kanitha akĩrĩra akoigaga niĩ rĩu niĩ njũragio kĩ niĩ ta rĩu aya manjũria akĩ na hau ti caitani na niĩ ona rĩo ndagĩtarĩ endetwo irathiĩ na mbere wa mũngaĩ tungatĩri harĩ ndetwo irathiĩ na mbere tũmeme-inĩ na matereviceni-inĩ na ndĩrenda gũtũma ndũmĩrĩri ici kũrĩ anake na airĩtu onaya me matarĩ athiangu mũno na mĩaka me age-inĩ ya kũgĩa ciana iroiga kiugo kĩu mũreta ciĩrũnde nĩ iblũĩte kana ikaneneha mũno ũkona irĩtu rĩ rĩu nĩ mekĩrire nguo nĩ iregire na amwe nĩ maroka makanitha-inĩ manyu na nĩũĩ kana nĩ mũkinyagĩrwo nĩ hĩndĩ mũkera mũndũ na werĩ ũgĩcoka gũka kanitha ndũgacoke gũka na nguo ĩno na aciari nao magetĩkĩria ndigagwo atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ angĩgũithia ciringi igĩrĩ mbere ya baba wao rĩ agĩthiĩ kũinamĩrĩra nguo ĩrĩa enayo ĩronania njaga yake yothe rĩ na nyitithanĩtie na hau ngũkĩire atĩ tũmeme twothe na televisheni ciothe ona ĩno nĩ ĩronania airĩtu magĩte handabu airĩtu maraingĩra rĩu thimũ-inĩ makaingĩra nyamũ icio ciĩtagwo intaneti makaingĩra nakũ makona maũndũ mamwe makoragwo arĩ fiction ona wamona na thũngũ-rĩ nĩ maheni ona kwao matiĩkagwo mamwe nĩ kwatwo maaktĩtwo magacoka magekĩrwo kĩ-inĩ magekĩrwo intaneti-inĩ rĩu-rĩ tigai andũ aitũ mwerwo nĩ maitũ ũyũ wa mũnga amwĩra atĩ na nĩ maitũ wanyu nĩ maitũ wanyu ũyũ na aramwĩra atĩrĩrĩ maũndũ macio mũrona intaneti-inĩ-rĩ nĩ fake ona kũrĩa moimĩte nĩ fake na inyuĩ anake na airĩtu inyuĩ mũkaga gwakwa mũndũ akanjĩra atĩrĩ ndĩrenda kuongerera nĩ maita maigana ndĩrĩgĩaga na gĩkeno na boyfriend yakwa kana na girlfriend yakwa kana nĩ ndĩrenda ũhe ndawa cia kũmwendaga gũtirĩ ona rũraya rũu gũtirĩ twageria kuga atĩrĩrĩ atĩ tũcokerere kĩũndũire na tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa ngai na ona gũtirĩ kanitha ona agĩithĩramu ona ya mwena ũrĩkũ gũtirĩ kanitha ĩthiaga gũkondoni mĩtugo ĩyo tũraigua gũkũ Kenya na ngĩrĩkia rĩ njuge atĩrĩrĩ mahu marĩa ũrutaga na maita marĩa ũrwaraga mĩrimũ ĩyo ya na nĩ ngũmĩta rĩu gakĩmĩtĩra kũ ya gĩcũnũnũ angonoria agategwo o waũrwara ona waneo ndawa cia gwĩkĩra na kũu thĩinĩ wahona ũtigaga kĩrema waruta ihu o rĩrĩa waruta harĩa hatarũka tondũ ihu nĩgetha riume rĩ nĩ placenta ĩtarũkaga o ta ũrĩa rũrĩo
rungia tururu taruruo na gwashimwe goro na imwe itali goro na meli ugu niguo mutumi ya tika kuwolelea aruta ihu iguo eitha waruta na borogoto kana waruta na mehato ya kugushia ni wataruka na kuthaini na nihonda ikarangera iretu atire na ngera manyira na aciari mugacari ucio mwana mwagite mwage kuguo ri niho ndirenda kunyita bishop baru na nyita wa muga baru muno njuge atiriri ona dawa ini takiuria ndirona haria kia uria airitu maraga ciana angi ni arohire nda akoha ikoima akoha ikoima akoha ikoima tuciitaga habitual miscarriages or habitual abortions imwe ciacio ona ti hormone imbalance imwe ciacio ni kwireherera wirehereire mwivangei tabarira ni akwivanga yes menya miaka niguo menya riria wagiriirwo ni gukane kondu muna na ngikorwo gikwanyu gikaga mwakinya miaka 20 by the way ona kansa ici muraigua cingihite statistics iratwira atiriri o uria mwiritu ekugia mitugo ya waganu e munini miaka 13, 14, 15, 18, 20 noguo akagia cancer ya cervix cancer ya cervix ni directly iriritagwo directly na early sexual debut o uria wambiriria wi munini o uria wagana wi munini noguo wongerera chances ciaku ati wi miaka 35 no ukagia cancer tondu cancer ya cervix adrauga riu nyanirire na ndire na guoya wako ona kurio ni professor kana ni university drauga atiriri cancer of the cervix ni sexually transmitted ndiumaga na kukana na kuna na ku rehagwo ni arume arume ni wakaria atumia ni recipient the younger you are ona kamuti kanini gatari gakururi kamuti gatari gakururi kamushasha nari kagikaraga kiguthagwo gakiguthagwo gegugitiha yani dahe airetu warning ariu ni hinde ya holiday na mera atiriri ku murathi nyamu icio murita bash night outs nyamu icio turona mitandao ini ati angaciari ni muri menya kana aciari menyai uri atuikaga mumenye ni kuitanga mureitanga na we wakorwo wa miaka 20 ri tariu andu acio raigua marathi amwe marathi ni ukururi amwe marathi ni murimu ri uma na miaka yake 83 angikorwo we thukia wi na miaka 20 ri watigia miaka 63 ya githina yes na ni na githina giki ni giakwi ni giakwirehera tiganai na irresponsible sex ate muiretu ona thie nyamu icio ri ona ndacokaga kumenya thire na tondu athire kuo i acoka heo shisha acoka rekerio ka kagurugutu ariyo ku ni kuo marigitari mothe mararakarira na mumenye mirimu iyo ni ratugia na iturare munginya ni kumithondeka tondu imwe tari gicununu kiria gikuo ri no githire guthondekerwo Italy dagitari medical assistant ko kuogera ngiuria kimwe tuikirie kia discharge e discharge ye ori ne ke ngurie yuria mudretwo su retwo ni synonymous niki gituma ndona na muthuri wakwa kimwiri nganunga muruki wa thamaki fish smell eyo ni chlamydia yes ucio ri na hau ni ho jokereire athuri na ndamera atiriri please ungeigua muonana na muthuri wina fish smell wina chlamydia na ni koru muno riria uratinda ukiigua ati blocked fallopian tubes itirauma kundu kungi yes kei juge kaundu gatari kega kei hariria andu ungirora ciororia twathiaga up country with cia giukrisi cia town ni cia ndu cia cia ndu ri ukora riri igunyu ikoragwo ikomete we gakuri ungirora uguo kana uhure toshi igagu no igagu no ndagikeria wagwithie igakuo ri cigokira na igeka atia kanjia kuongoya koguo ri ni iritu ingi muno mena igagu icio chlamydia gonococcus ona ordinary iria mwiciragia ni ordinary citagwo candida
rĩu rĩ ciagĩikĩrio ihiga rĩa hĩndĩ ĩyo muonana rĩ ikagurumo ikagurumuka thiĩi mũthondekwo inyue rĩ na discharge hĩndĩ ciothe na nĩ ndindaga ngiuga ũguo nĩyo precursor kana precludaga nĩyo yũkaga mbere ya blocked fallopian tubes na ndũgĩthondeke thiĩwĩkwo culture and sensitivity ũheo ndawa iria ithimanĩte na gũthondeka kĩrĩa kĩrakũthĩnia gwĩciria kĩu nĩ twacokia wega na nĩ tũgũcokereria bishop na wamũnga twambe tũikĩrie o hanini thengiũ mũno nĩ ndĩona ndũmĩrĩri ciaku cia mwanya mũno na ndĩmwendete 2182 na mwena wa thimũ no tũgũkĩoya twacokereria ngai amũrathime twĩ hamwe ithuĩ twĩ haha